tuhe rwimbo nigetha tuthie na mbere. Neguteng'era thie harĩ Jesu, neguteng'era thie harĩ Jesu, neguteng'era thie harĩ Jesu, na ndigĩcoka na thutha, na ndigĩcoka na thutha. Jesu witũ nĩ atwĩraga, Jesu witũ nĩ atwĩraga, Jesu witũ nĩ atwĩraga, wei ya kũrĩ niĩ, wei ya kũrĩ niĩ, nĩokire gũkũ thĩ ĩno, nĩokire gũkũ thĩ ĩno, nĩokire gũkũ thĩ ĩno, agĩkua nĩ ũndũ witũ, agĩkua nĩ ũndũ witũ, twamwĩhoka Jesũ we wiki, twamwĩhoka Jesũ we wiki, twamwĩhoka Jesũ we wiki, nĩtũgakinya igũrũ, nĩtũgakinya igũrũ, tũgakenaga twakinya igũrũ, tũgakenaga twakinya igũrũ, tũgakenaga twakinya igũrũ, tũkĩgoca mũthamaki, tũkĩgoca mũthamaki. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũragũcokeria ngatho na tũgakũgoca nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũthenya mwega ũtũhete nĩgetha tũkũngũiye na tũgoce rĩĩtwa rĩaku tũrĩ hamwe na ciana citũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tũgũkena mũno Mwathani na tũgakwambararia nĩ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ. Ũratwĩra ũthamaki waku nĩ warĩa menyihagia ta twana Mwathani, na ũrĩa ũtenyihagia ta tuondaga atonya ũthamaki-inĩ waku. Tũkĩrĩ haha twĩnyihĩtie Jehova nĩgetha ũtũiguĩre tha na ũtherie ngoro citũ, na nĩgetha twamũkĩre ũthamaki ũcio waku thĩinĩ wa ngoro citũ ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na rĩrĩa tũrĩrĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ, tume tũrĩ na kĩndũ tũgaĩte gĩa gũka nyũmba yaku gũkũgoca na gũgũtungata. Mwathani, nĩ twagĩkwambararia rĩu tũkĩambĩrĩria service itũ, twahoya tũtongorie Mwathani, ũtũhe wega waku Jehova rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩigua nyĩmbo, rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩigua maũndũ marĩa me mbere itũ, ona Mwathani rĩrĩa tũrĩigua kiugo gĩaku, Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ na wĩikaranie na ithuĩ. Gĩtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre na makinyanĩre ta ũrĩa we ũngĩenda, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani nĩkĩo twahoya. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na tũtirĩ na ũhoro wa mathĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩrĩria mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeru ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, na nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũrage Ngai mwene hinya, Ngai mehia maitũ twenyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, no gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ,
nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatũũra mũno ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ngaikĩrĩra arĩa maherete ũcokerio kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ a Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ mũno, tondũ waku itĩkara tũre kũmĩtherie na tũre athingu na tũre ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Gocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo. Na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete na nĩ makirĩirwo mehia mao na othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathagania. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhũre nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa twĩkaga hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mũthire itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ituĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩa Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani, tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Gocai Mwathani. Kwaya nĩ mũgũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo gitũ kĩa mbere. Tũigue ithomo rĩa mbere. Mũrĩega kanitha, mũrĩega rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũmĩona ibuku-inĩ rĩa Thaburi 119 kamũhari ka 129 nginyagia 136, na korwo nĩ muonete nĩ tũthome. Thaburi 119 kamuhari ka 129 nginyagia 136. Eroiga atĩrĩ, mawĩra maku-rĩ mekĩgegania mũno, nĩkĩo ngoro yakwa ĩmarũmagia. Mohoro maku magĩtaũrwo nĩ marehage ũtheri. Kũhĩgia nĩ mohĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Njathamĩtie kanua ona ngatumatuma ngoro. Nĩ amu nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie maathani maku mũno.
njerekera ũnginyĩrie wega waku o ta ũrĩa endire rĩĩtwa rĩaku magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Rũngagĩrĩria makinya makwa na ũũgĩ waku, ndikanatuĩke wa gwathagwo nĩ waganu ona ũrĩkũ. Ngũra ũtũnde ũhinyanĩrĩria-inĩ wa andũ, na niĩ mataro maku ngũtũũra o ndĩmamenyereire. Tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. Maitho makwa manyũrũrũkagia maaĩ maigana ta rũũĩ, nĩ ũndũ andũ matimenyagĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kwaya nĩ mũgũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo gĩa kerĩ. Twanao twa tene nĩ Twatwarĩirwo Jesũ, nao arutwo a Jesũ magĩtũgiria, no Jesũ akĩmakania, nake akĩramathĩra. Rekei twana tũkegũrĩrie, twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesũ, nake ndendaga tuothe tũtuĩke twake we. Nĩwe mũrĩithi wa tuothe, nake aigaga atĩrĩ, rekei twana tũkegũrĩrie, kũrĩ twana tũingĩ twa mabũrũri maingĩ, tũtarĩ twamenya atĩ twendetwo ũguo. Nĩtũoyage Mwathani atũme tũigue mũgambo. Rekei twana tũkegũrĩrie, Mwathani wa twana ũtege matũ maku, na ũigue mĩgambo ya twana tuothe twa thĩ. Na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũtwĩtithĩrie tũthiĩ, twaku mathubi-inĩ tũtũũre nawe. Ithomo rĩa kerĩ. Mũrĩega kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Mariko 10 kwambĩrĩria kamũhari ga 13 nginya kamũhari ga 16. Na irauga atĩrĩ: Ningĩ andũ makĩmũtwarĩra twana atĩ atũhutie, nao arutwo makĩmakania. Nake Jesũ ona ũguo akĩrakara, akĩmeera atĩrĩ, rekei twana tũũke kũrĩ niĩ, mũtige gũtũgiria. Mũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matarĩ ta cuo. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ o wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kaana, ndagatonya guona atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, agĩtũrathima, agĩtũigĩrĩra moko. Thank you. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩtũrũgame na igũrũ nĩgetha tũnyitanĩre wĩtĩkio-inĩ wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakauma kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguani wa andũ arĩa atheru, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ihoya rĩa Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we
Niwe kao gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. No tuohere mehia maitũ. Tware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũ welcome praise team ya ciana yũke tũtongorie kũgoca Ngai. Haya watoto wa praise and worship, tukuje wale wa praise and worship arĩa maratũinithia kĩgoco moke haha matũinithie tũgoce Mwathani.
National
Almighty, Jehovah Father, Lord God Almighty. Thank you, Ngai wewe wako ndiye kukuhoya. Thank you, Ngai wewe wako ndiye kukugosha. Thank you, Ngai wewe wako ndiye kukueterera. Ucio wakwanirie kuhoya, thie mbere ya Ngai ucio wakwanirie kumwitikia, thie mbere ya Ngai ucio wakwanirie njira iria ya ma, thie mbere ya Ngai ucio wagwetire, thie mbere ya Ngai ucio kuiguagira tha, umuthathaia no mugoca rucini rwa muthi. Ngoro yakwa gatha Jehova, ona kiria giothe githiini wakwa nikigathe ritwa riake, ritwa ria ngoro yakwa goca Jehova, na ndukanariganirwo ni mawega maria gwikite. Niwe ukuhagira waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe niwe ukuhonagia. Ngoro yakwa goca Jehova, ngoro yaku rucini rwa muthi ni goce Jehova, ngoro yaku rucini rwa muthi ni ambararie Jehova, ni undu ni atwikiire maundu mega. Mwathani, ni turi na ngatho ni utugi waku. We ni utugegetie ni mawiko maku, we ni utugegetie ni tha ciaku, we ni utugegetie ni wendo waku iguru ritu. Turaiga gutire Ngai ungi tawe. We niwe watuonirie gukuhoya, we niwe watuonirie gukwihoka, we niwe waturutire gugweterera. Ona riria riũa rĩakanĩte mũno tũgagweterera, ona kũrĩ na ng'aragu tũgagweterera, ona kũrĩ na maũru tũgakwĩhoka. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. We wĩ Ngai igũrũ rĩa mothe, igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, igũrũ rĩa maũndũ marĩa tuonete wĩ Ngai, igũrũ rĩa ng'endo tũthiĩte wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwathani, twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega, nĩ gũtũhe ciana thĩinĩ wa nyũmba yaku, magoka gũgũtungata na gũkũgoca. Rĩrĩa tũkũigua magĩthomwo na Gĩkũyũ Mwathani, Ngai tũkagoca rĩĩtwa rĩaku, tũkamenya nĩ tũrĩ na matigari ma nyũmba yaku. Ũrogocwo Jehova, ũrokumio. Ciana nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo ũtũhete, twamaneana thĩ-inĩ ciaku na moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha Jehova ũthiĩ na mbere kũmeka wega, ũmakinyĩrĩrie tha ciaku na ũtugi waku. Mwathani, mahe wega waku, reke matũre makũgocaga, reke matũre magũkumagia, reke matũre makwambararagia. Nĩ ũndũ we wĩ Ngai. We give you praise, we give you glory, we give you honor, dear Lord. Asante Mungu Baba kutupea hii siku leo. Tunakupea asante juu hakuna mtu mwenye asante Baba kutupea huduma yetu. Asante kwa walimu na watu wote wenye wako saa hiyo, Lord God Father. Asante sana. Naombea mama na baba zetu wenye wako nyumbani na wenye wako hapa saa hii, wapate fedha ya kulipia watoto shule na kununua chakula na vitu zote wanahitaji maishani zao. Mungu Baba, asante sana, asante kutupea, asante kutuhurumia, asante kutuhurumia Mungu Baba. Juu saizi tungekuwa tumekufa, lakini saizi tuko uhai Mungu Baba. Asante sana na utubariki kwa jina ya Yesu Kristo. Amen. Let's bow our head for the word of prayers. Father, in the mighty name of Jesus Christ, come for you, Lord, this evening. Please, God, bless us when we continue this service. Thank you, God, for everything you've done for us. Thank you, God, for taking care of our parents. Thank you, God, for taking care of our teachers at school and at church. Please, God, protect our country of Kenya and make it to be the best, to be number one, to be the top one. Please, God, who has made sins, please, God, forgive them. And please, God,
Take care of our deputy president and our president. Make them to be a good president and make their job to be not so hard. And please God, make them to be the best presidents. Please God, protect us and guide us. In Jesus' name we pray and believe, amen. Amen. nyitanĩra ihoya rĩa mũtheru Kristo Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na tũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku ama matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa citingĩigana ciĩko na magegania we wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe Nitoko welcome Vice Chairman nigetha atu welcome kanitha-inĩ. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani kĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega rĩngĩ marĩtwa makwa no cudi na mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Thank you mũtabania nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka njuge welcome andũ aya magĩũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ akristiano arĩa mokĩte gũthomana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya haha nĩ twendaga kũmenya kana twĩ na andũ maimĩte nja ya palace nĩgetha magĩtũgeithie na tũkĩmahe ngeithi. Aremi kuma nja ya palace hena kamweke kega angĩkorwo me kũu nja no matonye haha hanini nĩgetha tũkĩmone wega. Thank you once again. Ũmũthĩ tũtirĩ na ageni tũkũgatha Ngai witũ mũno nĩ ũndũ nĩ atwĩkĩte o mũndũ wega piũ o mũndũ rita rĩake gũkũhe hinya na gũkũhe wendo gũka service ĩno ya ũmũthĩ kũringana na program. Service ya ũmũthĩ ĩratongorio nĩ Sunday school na nĩ ciana citũ na kinyagia hau nĩ tuonete guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ rĩao na nĩ matũtwarĩte wega na nĩ mekũrĩkĩrĩria o wega nĩ ũndũ guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ rĩa mũndũ athiaga na njĩra ĩrĩa njega. Koguo tũkũigua tũnyihĩte mũno makĩria tũkĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ kuona atĩ thĩinĩ wa kanitha witũ ngurubu ciothe ina andũ mahetwo iheo cia gũtongoria. Koguo we are happy. Ngurubu citũ ciothe ina andũ mahetwo iheo na iheo nĩ Ngai ũheanaga na thĩinĩ wa ngurubu-inĩ citũ cia kanitha ina andũ nĩ tũkuona atĩ ciana nĩ ciĩrutĩire onao kũheana ndirisha. Nĩ tũkuona atĩ ciana nĩ ciĩrutĩire onao kũheana ndirisha. Koguo ngoiga atĩrĩ na ithuĩ kũgatha Ngai mũno nĩ andũ arĩa meranĩire tondũ no tũrona mũgĩthiĩ mũkĩrehaga mbeca kũringana na ũrĩa Ngai arakũhe mbeca ũkarehe gĩcunjĩ nĩ ũndũ nĩ weranĩire ndirisha ĩmwe kana igĩrĩ kana nuthu kana ndũrĩ ũretua piũ no ngoro yaku nĩ ĩrenda kũruta tũkoiga tondũ ndirisha irĩ oho na nĩ ũraigua ngoro yaku nĩ ĩrenda kũruta hoya Ngai nĩgetha akũhe mbeca nĩgetha ũrute ndirisha. Na ndĩmwĩre mwaka no ũrathiĩ na mbere o tũrĩa ndamwĩrire kiumia atĩ mbeca iria cioka tũracirorio hau tikũiga mbeca bengi cioka cigana ũna igagĩtwarithia mwako na mbere. No ngĩenda kuona ũrĩa kũrekwo wĩna kĩhoto
tondu kanitha no gitu ithuothe niguo njugaga wina kihoto gia guthie kuo wirorere wone uria kurekwo na still tuthie tukihoyaga nigetha Ngai agitwike wega atuhe mbeca nigetha uria twiraneire ithuothe hi December tuone tugakorwo twikite undu wa kanitha iyo igathie gicunji kinene kingituma wa mbere ciana ni tukuona ni igakorwo ikuo no kingituma ona ithuothe tugathamani hamwe na ciana icio ucio ni wendi wa Ngai o tunda ndimwiraga na horo wa Ngai ni wa goro tondu ndari hindi akariganirwo ni ithui. Ngai amurathime muno tugithie na service ino na mbere. Thank you. Thengio muno Vice Chair. Na riu ni kahinda kangi ni tuku welcome ciana citu ciana presentation na tukwanjiriria na Wambui. Haya wakuje na nĩ haro heanire arĩa angĩ rũcinĩ ndariganĩrwo mũreke horie haro ndikahu. Amarĩtwa njĩtagwo Miriam Wambui na ndĩ mũhonoku na Jesu Kristo nĩ mwendani na ndĩna rwĩmbo. Yesu wa baraka, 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 Thank you. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Rĩu rutĩtwo wiki ithatũ na nĩ ndiganĩirwo kũheana rũcinĩ. Rĩu ingĩariganĩrwo rĩngĩ haro ĩrĩa ingĩona ndainũka. No Ngai nĩ mwega. Thank you very much Miriam and your team, Michael and Gabriel. We thank God. Rĩu acio angĩ mũko wapi? Ni team Truvaini imebaki. Ciana nyingĩ nĩ ciainũka tondũ maima gĩthomo gĩa kerĩ. Haya. Strong Tower kujeni. Ni Truvaini ama ni Strong Tower? Kujeni basi. Tukuje. Our teachers. Kuna tent, table. Where is the table? Nitukuhũthĩra kanyamũ karĩa gakĩbatithio. Oya karĩa John. Ni Strong Tower. Strong Tower kujeni. Madhi kuja matengereta mwathani. Haya, ule alikuwa na memory verse akuje kabla hao warudi sasa. Kujeni, azeni kukuja, endeni pale kwa ticha wenyu. Umetawanyika sana, wengine wako nje. Ni keki irehire bara, tondũ nimekuria keki na nĩ tũranda study ciana ciokire gũkũ. Thae mwetigetie ndeka twendi tuma nao gũkũ. Rĩu nĩ ahũtu, twaiga makarie harĩa nja. Nikio mũrona magĩthi gwethwo. Nani alikuwa na memory verse mwingine? Nani mwingine alikuwa na memory verse? Aya, nĩ magĩũke. Kĩreke acio marethwo moke nigetha tuthie na mbere. Tuthie na mbere. Mathire kũrĩa keki ngũcia mariganĩrwo nĩ maima na ũndũ mareka. But we thank God. Ndĩ hau no njoe mũndũ ũcio ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa department ya ciana. Tiga nĩ inyuĩ mũtwĩkĩraga hinya. Tiga nĩ inyuĩ mũtũmagĩrĩria. Mũgatwĩra ona twĩ cukuru no tũgoka kanitha ũrĩkũ.
Aro Athiongo mutwiraga na twicukuru nitagwoka kanitha uriku uria mweru Athiongo anjira uria mweru twakigoca Mwathani tondu no tugoka na tukinyanire. Murega rĩngĩ na mwĩtwo njĩtagwo Faith Wanjikũ na ndĩna memory verse Akolosa 3:20 yugaga atĩrĩ inyuĩ ciana thikagĩrĩrai aciari anyu mahĩndĩ-inĩ mothe na ũndũ ũcio nĩũkĩragia Mwathani. Good, tubahurire rohe. Thank you. Strong Tower kama mumekuja ni nyinyi tunangojea. Strong Tower kama mumefika mkai haha mbere. Strong Towers. Come. Rũcinĩ matikũiganagira haha mbere tondũ mai maingĩ mũno no rĩu amwe nĩmakĩinũka na aciari twĩtĩkĩre aya mena rwĩmbo maraina na rwĩna drama thĩinĩ yayo ũguo ũgerie kwĩrorera mũno nĩgetha tuone kana nĩ ũkũnyita kĩndũ thĩinĩ wa drama na ũrĩa mareka. Yes. Before I knew it, He was making ways for me. Now and every day, in each and every step, He is making ways for me. When my heart is full of doubt, feels like faith is running out, I've come too far to turn around. I know God will work it out. God will work it out. One thing I know, one thing I found. God will work it out. Oh, yes, He will. Things will come together. Pushing past the fear, fighting to believe He is making ways for me. And He won't let me down, never leave. He's still making ways for me. When my heart is full of doubt, it feels like faith is running out. I've come too far to turn around. I know God will work it out. God will work it out. One thing I know, one thing I found. God will work it out. God will work it out. God will work it out. One thing I know, one thing I found. God will work it out. Oh, be encouraged, be encouraged, be encouraged. Oh, be still, my soul, be still and know, lean in, take hold in
ya muno Jehova Ngai ni undu wa tha ciaku na wendo waku munene muno iguru ria miturire itu Jehova Ngai. Thank you ni gutwenda na gutuiguira tha na gutuhe kanya ga gukorwo thiini wa kigongona giki gitanite na ritwa riaku ni twagucokeria ngatho. Thank you ni gutuhe muthenya wa magegania muno uria Ngai urehete ciana citu Jehova Ngai ni twagutugiria. Thank you ni undu wa uria wikite miturire-ini ya ciana ici na ihoyo iria Ngai umahete ni twagutugiria muno. Thank you gitumi ni makoretwo mari kirathimo miturire-ini itu turi aciari na ona thiini wa nyumba yaku. Na riu Jehova Ngai turi ndungata ciaku twambararia ciana ici moko-ini maku na nigetha Mwathani utuike muriithi wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twamakava na thakame ya muruguo iria yaragia maundu mega iguru ria miturire itu niyo twaria iguru ria miturire ya ciana ici citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova Ngai ciana ici twacihotha kigongona-ini giaku na giture kimaragiriria thiini wa ritwa ria Jesu. Magithie thukuru magiokira rucini magiokira kuri na heho kuri na mbura magithie thukuru Jehova Ngai gukira kwao rucini gutikana tuike gwa tuhu twariria miturire yao kirathimo na kiria giothe megutura na mekugaya kuri arimu thiini wa mathukuru maria mathomaga. Mwathani gituike kiguni miturire-ini yao kuma riu nginya muturire wao wa thutha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twanirira tuuga ciana citu igutura iri ciongo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thank you tondu Mwathani ni merutĩire muthenya wa umuthi gugutungata gukuhunjia Mwathani gukuinira na gwika maundu maingi na kurutithia iheo irio mahete wira. Twakiriria miturire yao kirathimo Ngai uromarathima urothie na mbere na kumambararia urothie na mbere na kumakuria na marotura mendetwo niwe na mendwo ni andu thiini wa ritwa ria Jesu. Toria mandiko matwiraga Jesu akurire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiugo giaku kirohinga iguru ria miturire ya ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai ni thank you ni undu wa tamu ino magithie na mbere na thukuru ni guthoma na maundu maria mangi mothe activities iria ciothe iri thiini wa mathukuru. Ngai twahoya uhotithie ciana ici no ciongerere hinya na wega waku umaigane thiini wa ritwa ria Jesu. Neo mibango yothe uria muru uria wothe shaitani angikorwo abangite ni undu wa ciana ici citu Jehova Ngai twanirira tuuga ni ahotani na gutire mubango ona umwe wa shaitani ukwagirira wira-ini waguo iguru ria miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria thakame ya Jesu imarigicerie na iture marigiceirie na yaragia maundu mega iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na turi ndungata ciaku Mwathani turi aciari twakirithia mugambo ngio wothe ungikorwo kiaria iguru ria miturire ya ciana ici otiga mugambo wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Urohingura matu mao makiroho na nigetha maiguage mugambo waku Mwathani ukimariria. Mwathani magithie na njira mari thukuru mari micii magithaka na ciana iria ingi Jehova Ngai uhingure matu mao na nigetha maiguage mugambo waku thiini wa ritwa ria Jesu. Twakiaria kirathimo twaria ugitiri wa Ngai iguru ria miturire yao githomo kiria meguthoma riu mari thukuru aria mari primary Mwathani uromagitira uromamenyerera uromeka wega na githomo kiria giothe meguthoma kiria giothe mekugaya kuri arimu Ngai gituike kiguni miturire-ini yao ya thutha ona aria mari nursery mari baby class mari PP1 na PP2 Jehova Ngai marogitirwo niwe na maroheo wega niwe ugi niwe thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mari secondary aria mari class 8 thaici candidates Jesu twaria hotani iguru ria miturire yao. Aria mari high school maririkane no makinyerie wega waku magitire no mahe wega waku Ngai. Teenagers twaria thayo wa Ngai na kuhorerio niwe Mwathani. Miaka-ini no ya teenage ino Mwathani ikoragwo na maundu maingi twamahoera kugitirwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu. Twakimarathimithia Mwathani na twamahoera ugitiri waku thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya na twacokia ngatho.
Watoto tukae chini. Kwaya nĩ mũgũtũ presentĩra rwĩmbo.
nĩ thengio kwaya nĩ rwĩmbo nĩ tũkũ welcome secretary witũ nĩgetha tũmenyithie maũndũ ma gũkũ gwitũ. Mwathani agocwo. Praise God. Kwĩrio gũtirĩ ageni no nĩ ũndũ wa ciana iria ndĩrona. Njĩtagwo Peter Njoroge wa Mwendia na kũu mũthomaga children department. Tũirĩtu twĩtagwo Grace na Sharine na kahĩĩ getagwo Njoroge. Nini ni guka wao. Okay. Very good. Maũndũ marĩa twĩ namo mahiana ta ũũ. Ngwatanĩro cia kiumia gĩkĩ tũrorete ya Kagondo ĩgakorwo kwa Moses Njoroge wa Bidan, na nayo ya Kĩanjogu ĩgakorwo kwa Margaret Njoki wa Mũnyinyi kana kwa wa Kĩng'ori, na kuoroaka magakorwo na ngwatanĩro kwa Alan Ndung'u Ng'ang'a. Andũ a Gĩtuamba wiki ĩno marorio maririkane kĩrĩko nĩ ũndũ wa Dirisha. Kuma metha-inĩ ya mũtungatĩri nĩ tũramenyithia atĩ ũmũthĩ nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo mũthenya wa mũico wa gũcokia bahasha citũ cia Walking with the Bishop 2 nĩ ũndũ wa mwako wa Cathedral kũrĩa Kiambu. Nĩ ũrorio ũririkane bahasha-inĩ yaku wĩkĩre shillings kĩheo gĩaku na ũcokie na kandi ya kwandĩka mahoya maku. Kuma deski-inĩ ya Kama nĩ tũramenyithia atĩ Kama ũmũthĩ nĩ megũkorwo mena ngwatanĩro kũrĩa St. Stephen Red Hill Church kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho. Nayo kwaya itũ tũramenyithia atĩ mathaa ma thaa 8 nĩ gũkorwo ĩthiĩte kũrĩa St. John's Karura nĩ ũndũ wa music festival. Ciarĩndĩ wa Gĩtuamba aranjĩra kwĩna thigũkũ mũthenya ũcio, koguo gũtirĩ ngwatanĩro, no andũ a Gĩtuamba maririkane karĩko nĩ ũndũ wa Dirisha. Haya, ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũmũthĩ ũguo tũrona twĩna ũtongoria wa ciana citũ kuma children department, na nĩ tũrakĩũrio tũgĩthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Arĩa megũtũthambĩria ngari tũririkane tũgũkĩmarĩha kanyamũ kanini, na arĩa makĩhurĩirwo iratũ onao maririkane kĩrĩko ũrĩa gĩtariĩ. Nao atumia othe nĩ marorio maririkane marĩrie nyina wa njaũ kana chair lady nĩ ũndũ wa rũgendo rwao. Twĩna kĩmenyithia kĩmwe gĩa gĩkuũ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Francis Mwaũra Mũngai, na rĩtwa rĩngĩ nĩ aretwo Karonji. Nĩ mwana wa Samuel Mũngai Karĩithi wĩtagwo Ndugua, na Sarah Njoki nĩwe nyina wa Wambui. Nĩ mũthuri wa Irene Rwamba kana wa Mũngai. Kwao nĩ Njikũ Ngũngũgũ. Mahoya na macakaya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Njikũ Ngũngũgũ. Mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Hospital mũthenya wa Jumatano mweri 19 thaa 3, na thutha mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Njikũ Ngũngũgũ. Handũ-inĩ ha family nĩ Wilfred Kamau wa Gathege.
macio nä mo tuma namo må thenya wa å må thä. Nĩ thengio mũno secretary witũ, na rĩu nĩ kamweke kangĩ to welcome chairperson wa children ministry oke nake agĩtwarĩrie hanini. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Mwena thayũ wa Mwathani kamũkĩre arakaru. Mũtigũra gũtongorio nĩ twana. Twamwĩkithia wana mũno i. Twatũma mwĩke wana biũ na inyuĩ mũtirĩ ciana. Ũguo nĩguo twĩkaga kũrĩa. Wana ũcio nĩguo twĩkaga atĩa? Nĩkĩo amwe aitũ tũtakũraga. Nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Na tũgũkĩgoca Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũtũhe twana twĩkĩrathimo. Na mũndũ wothe wĩkana ithe ndaiguaga wega. Mũndũ wothe wĩkana ndaiguaga wega. Good. Tetekia ita andũ marĩ twana. Wathuku ithe ndaiguaga wega rĩrĩa twaku twarĩ tũnini ũũ. Ona rĩu twĩho ithe ndaiguaga wega. Good. Nĩ ũndũ hamwe na kĩ? Na tũcũcũ mũndũ agakena na akaigua ngoro wega. Nĩ tũgũkĩgoca Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũcio na agatũhe hinya wa gũtungata ciana iria tũkoretwo tũgĩtungata kũrĩa cukuru kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gwaka kanitha ũyũ mwerũ. Nĩ tũgũkena mũno tondũ ciana citũ nĩ ciĩrutĩire na arĩa mũtungatĩri okire kũmahe gĩathĩ makĩmwĩra nĩ tũkwenda ona ithuĩ kũgũra kĩ? Kũgũra ndirisha ya kanitha. Na rĩrĩa twaigire mũthenya witũ nĩ ũgũkinya rĩ, na rĩrĩa twaheirwo mũthenya tũkiuga atĩrĩrĩ na ithuĩ no nginya twĩke atĩa? Na tondũ thimũ itũ ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ hĩndĩ ya kũmenya bata kana value ya mwana rĩ, tũraiga na ithuĩ no nginya tũke kũrĩ inyuĩ nĩgetha mũmenye twĩna ciana cingĩka atĩa? Cingĩka maũndũ. Na nĩ kũrĩ ciana ingĩtũthomera. Ithe mũtiraigua ona mago magĩkũyũ hanini nĩ marathoma tondũ nĩ aitũ na nĩ wamenya twakĩmathomithirie mũno rĩu mathomaga gĩthũngũ mũno cukuru nĩkĩo gĩkũyũ kĩramahĩngĩca. No nĩ tũgũkĩgoca Mwathani tondũ nĩ matũtongoria wega na tũgathiĩ wega. Tũgũkenera Mwathani. Service icio ciuma mbere igĩrĩ tuma na ciana nyingĩ mũno. Haikio mũrona rĩu ti aingĩ tondũ amwe makinyire gũkũ thinacara na nuthu, arĩa angĩ thaa ĩmwe tigĩtie twendi maima gũkũ. Rĩu rĩrĩa ciana nĩ mũkĩo nĩ ihũtaga na ihenya. Rĩu rĩrĩa service ya kerĩ yaimwo aingĩ nĩ makĩinũka maima makĩria ma 300. Mwena ũrĩa wothe na mwena ũrĩa na kũrĩa thutha na gũkũ thĩiniĩ nuthu gũkũ ihũrĩtio nĩ ciana. Tũkagoca Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana ona itũũra rĩna ciana. Mwathani agocwo. Rĩu makwa ti maingĩ mũno no nĩ ũndũ wa challenges iria tũkoretwo nacio, mathĩna maingĩ, maũndũ marĩa tuonaga TV-inĩ na tũiguaga rĩu nĩ mathiĩte rĩmwe makahutia ciana citũ iria twĩ nacio gũkũ kanitha-inĩ. Kaigua mwana nĩ anyuire bangi, mwana nĩ aranyuire ndawa, mwana nĩ arathire arenda na mũirĩtu kwa mũirĩtu, kwĩna ndũgũ cia arũme kwa arũme. Maũndũ macio mothe rĩ me gũkũ na niĩ ndamwĩra ũguo ndĩmũmakie mekuo na twĩna kĩci gũkũ kanitha-inĩ cia ciana icio. Na rĩrĩa guoka maũndũ ta macio tũgetĩkĩra tũrutithanie wĩra. Mũciari tiga kuga mwana ti waku, tiga kuga mwana ti kĩ? Ti waku. Wakora kana karũgamĩte kona-inĩ ya bara na ndũramenya kĩrĩa kareka kana marĩ erĩ kana atatũ, ta mũciari oya mũrigo ũcio wende kũmenya nĩkĩ mareka. Na rĩu challenge ĩyo ĩkĩrĩ nene mũno no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩ tũgũkena. Arimũ aitũ arĩa mũno marandĩra na teenagers nĩ twarĩ nao njuma ĩrĩa ĩngĩ na tũkĩgĩa na mweke wa gũthoma kĩndũ gĩtagwo basic counseling. Counseling basic nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio nakorwo ndoĩ maũndũ mothe rĩ nĩ arĩ ciugo angĩra mũndũ oka na thĩna ũrĩa oka naguo. Na tondũ nĩ maturĩinĩtwo na ira nĩ mararĩ kũrĩa Bishop Kariuki St Peters Ndũnyũ wa Ngigĩ kwerũhia mĩhĩtwa ya ũtungata ũrĩa mwamaheire na ũrĩa matungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Twĩtĩkĩre ihoya ritũ rĩrĩ mwaciari, twĩtĩkĩre kũrutithania wĩra. Ona mũirĩtu waku ndaroka kanitha twĩte twĩna timu tũraigire tũrĩthia tũgĩthiũrũkaga mĩciĩ. Watwĩra mũirĩtu waku ndaroka tũgoka kũrora nĩkĩ. Watwĩra mwanake ndaroka tũgoka kũmũrora kĩrĩa kĩragirie kĩ atĩa okĩka. No tũgĩũke mũtangĩtũhe rũtha na no nginya mũtwĩre nĩgetha tũmenye tũhote gũka tũcokererie ciana citũ. Na no tũhote tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na Ngai nĩ atũhotithĩtie.
thĩinĩ wa department itũ ya ciana nĩ tũrĩ na andũ a irathi itiganĩte. Tene andũ meciragia thande thomithagio no andũ arĩa ithe wanduta wanjĩra ithe wanduta ndiramuona wega ũmũthĩ. Ithe wanduta ndiramuona ndarĩ thĩinĩ. Good, ndinamuona. No tweragwo atĩrĩrĩ atĩ tene twoigaga thande nĩ andũ arĩa mekĩte atĩa Moses warĩ ho. Nĩ andũ arĩkũ? Arĩa matarĩ indo nyingĩ, nĩo mwĩtaga itonga. Arĩa matarĩ indo nyingĩ, arĩa matarĩ athomu mũno, na arĩa matekĩte atĩa. Department itũ ya ciana ũmũthĩ twĩna arimũ 23. 23 na 5 no matarĩ amũre tondũ me cukuru no nĩ mokaga rĩrĩa matarĩ cukuru. Thĩinĩ wa andũ acio rĩ nĩ tũrĩ na andũ mandagĩtarĩ, nĩ tũrĩ na arimũ qualified, arimũ a macukuru iria mũtwaraga ciana gũkũ atĩ nĩ cia bata gũkĩra iria ingĩ. Twĩnao thĩinĩ wa department ĩyo. Nĩ tũrĩ na andũ angĩ magĩtiganĩte me irathi itiganĩte igũrũ na ikĩro itiganĩte. Ũguo rĩ ndũgetigĩre ũkũrehe mwana waku eke atĩa athomithio. Wa mũico nĩgetha njehere ũhoro ũcio, ciana citũ rĩ nĩ ithuĩ tũrũgamagĩrĩra makĩigĩrĩrwo moko. Nĩ tũragĩa mbara nene mũno ciana ciaigĩrĩrwo moko tondũ irathama gwa teenager magoka gĩthomo kĩa andũ agima. Mwana ũcio nĩ akanyita kĩndũ kũrĩ andũ agima atĩ tondũ nĩ igĩrĩrwo moko akerwo nĩ eka atĩa. Wamũrũgamĩrĩra arĩa marũgamanagĩra tondũ nĩ mwĩ gũkũ na nĩ ndĩramuona, mwĩre we kĩrĩa weka rĩ nĩ revo ĩngĩ ya ũkristiano wathiĩ, no wĩikare hau ũtungata nginya wĩke atĩa ũkinyanĩre. Na nĩ maheagwo gĩathĩ. Mũtungatĩri ndarĩ atĩra kũhe ciana citũ gĩathĩ. Rĩrĩa atekũmahera thukuru atwĩraga tũmarehe akamahera gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ gĩa kerĩ, na hĩndĩ ĩyo mathomaga gũkũ. Ũguo gĩathĩ no ekũheo nekũ ekũrĩa tondũ mbara nĩ ĩroka mũno tondũ nĩ araigĩrĩirwo moko arenda gũthiĩ. Ti kũgimara kũu, kũigĩrĩrwo moko ti gwĩka atĩa, ti kũgimara. Nĩ aigĩrĩrwo moko aikare gwa teenager nĩgetha athome. Wa mũico irathi citũ kĩa mbere gĩtagwo Bethlehem. Bethlehem nĩ kuga nyũmba ya mĩgate. Nyũmba ya mĩgate nĩ twana tũrĩa twĩna mĩaka kuma 2, kwĩna twĩna mĩaka 2 kwambata ũguo nginya tũrĩa twĩtaga PP2 mathomithagio kũu. Nĩ mwarimũ ũgwĩtwo Nancy na mwarimũ ũngĩ ũgwĩtwo Neri. Acio nĩo makoragwo na twana na mwanake ũngĩ ũgwĩtwo Matthew nĩo makoragwo na twana. Kĩrathi gitũ gĩa kerĩ gĩtagwo Maranatha. Maranatha nĩ kuga Jesũ nĩ aracoka na ihenya. Nao Maranatha nĩ arĩa me kuma class 1 nginya 3. Acio nao marũgamĩrĩirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Liz wa Karanja na mũirĩtu ũngĩ ũgwĩtwo Ruth, na nĩ marĩ mũirĩtu ũngĩ ũgwĩtwo Lucy. Nĩo me kũu department ĩyo na mwanake ũngĩ ũgwĩtwo Mark. Me department ya kĩrathi kĩu gĩtagwo Maranatha. Twaima hau nĩ kũrĩ kĩngĩ twĩtaga True Vine. True Vine nĩ kuga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ mũthabibũ ũrĩa wama. Mũthabibũ ũrĩa wakĩ wama. Kĩu nĩ kĩa arĩa me kuma 5 kwambata nginya harĩa 6 na 7. Acio nĩ tũmatwarĩte kĩrathi kĩu na kĩo gĩkarũgamĩrĩrwo nĩ mwarimũ ũgwĩtwo Susan nĩ magũkũ thĩinĩ ũrĩa ũgũikarĩire haha ciana igĩka atĩ ikĩina na mũndũ ũgwĩtwo Mũrima. Acio nĩo marũgamĩrĩire kĩrathi kĩu na nĩ marĩ arimũ angĩ me thutha wao. Twaima hau tũgathiĩ kĩrathi kĩngĩ gĩtagwo Strong Tower. Strong Tower nĩ kuga nyũmba ya hinya njake kĩ mũthiriringo. Moses ndĩ tiwe watũinithagia rĩu. Strong Tower nĩ kuga nyũmba ya hinya njake mũthiriringo. Na wacio marũgamĩrĩirwo nĩ John, teacher John haha. John na mwarimũ ũgwĩtwo Asha wa Mũnene nĩo me kĩrathi kĩu. Na tondũ acio nĩ teenager arĩa me harĩa magakanyitana na arĩa me high school, ngaingĩra ho na tũkaingĩra na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Eda. Kwĩ mũrona haha ũrandora na nĩ ũratũtongoria na nĩ tũtwaraga arimũ angĩ me kũu. Ndĩrathiĩ ũguo nĩ ũndũ wa mahinda tondũ kwenda kuoya mahinda. Rĩrĩa wagĩa na challenge gĩtũmi kĩa njuge ũguo, korwo ũmwe wa arimũ acio mwĩre nĩ ngwenda mwarĩrie kĩ. Nĩ muona ta he kĩrathi gĩtarĩ na mwarimũ mũirĩtu thĩinĩ. Nĩ muona handũ hatarĩ na mũndũrũme thĩinĩ. Ciothe cina arũme na nĩ cirĩ na kĩ na atumia na airĩtu, nĩgetha tũtwarithie ciana citũ wega na ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu wagĩa gathĩna ndona mo makĩndora magatheka na makainama tondũ andũ a ndenderũ tũrĩega no nĩ tũkomaga mũno.
wa notice moiretu waku ndirakorwo ndarora na kuria we urandora ugatheka wa notice moiretu waku ena gathina tiga guka ndagika ya muico na ndaiga ciugo gicio tondu nocio ndirerire ucio ratheka arandora agatheka tiga guka ndagika yake ambia tene otwire atiriri he gathina haha tutindikane nako gatana nene mutinjokerie gatana katia gatana nene ha mutungatiri witu ni available na guku kwi aciari mahetwo marwa ciana ciao icoke thukuru cingatitwo tukamariria tukamatuma kwi mutungatiri makandikirwo marwa tondu cukuru iraigire kuria ciana ici thomaga kanitha mathie maririo na mandikirwo marwa marehwo na kwaga macio ona mwarehe macibo tutikumoya ni macokete na ti umwe na ti eri na ti atatu no tondu ni ciana citu ri ni tukumate tunyitanire twike atia tumatungate na ithuĩ twĩtiarĩ mũtwĩre ũrĩa mũkwenda nĩ ndarĩkia kiumia twarĩkanĩire atĩrĩrĩ nĩ mũgũtũrehera kĩndũ rĩu mũndũ Susan ndehera gĩkabũ haha mũgũtũrehera kĩndũ na mũndũ wakĩoi ndũkanjĩre ngari nĩ ũrĩhire icio nĩ cia ngari rĩu ũndehere cia kaguka nĩ kũrĩ kaguka njũĩ na ũrĩa wĩ boarding rĩ ndenda kĩrĩ boarding na tondũ nĩo merĩire mũtungatĩri githomo kia mbere na gia keri ne matugurira dirisha ne matugurira ki hamwe na ciana manyitanite na ciana ne matugurithia dirisha irathie gukinya cigana igiri riu na ithuĩ tondu ni ithuĩ akũrũ kũmakĩra rĩ tũtũgũre inya wa mahingo tũtũgũre inya wa mahingo njĩra ona ithano rĩu nĩ wega twaigire atiriri ni magana meri ni magana maigana twaigire ni magana maigana haya ciana nicio no we muciari ona watuhe 10,000 ni tugwika atia na thengio muno tondu nyuma kiharo na ndakora ngari ni irathambio ni ireka atia ni irathambio na twambirie guthambia ngari tha emwe na andu a githungu othe nao metikira tumucokerie ngatho ni undu wa wendo wa gutunyitirira riu ciana nĩ njũĩ nĩ marehire mbeca ciao. Nani hakuwa ameleta kitu? Nani alisahau ama alikuja amechelewa? Mwenye hakuwa ameleta yake alete na wazazi watuletee. Na wakileta muwapigie nini? Mubahũrĩre kĩ? Nĩ ndĩamarĩria gĩthũri tondũ aingĩ matinyitaga Gĩkũyũ mũno. Rĩu rĩ wa Kristo tondũ wandora wega rĩ tũtikĩambĩrĩria gũka. Niĩ ndehera wandehera o ndikuga nĩ cigana ona ndirahutia ũrekĩra haha. Ũrekĩra haha. Ndeherai kĩndũ aciari. Ndeherai amaitũ. Ndeherai tũgũre dirisha. Ciana ici maranjĩrire ithuĩ tũkwenda tũhoere tuone nĩ gwekĩrwo dirisha tugage ĩrĩa yathirwo nĩ andũ a Sunday school. Na tondũ nĩ ciana ona ithe wa ng'ong'o kĩra wega ũguo woka. Simpigie guka makofi. Tumunaona ameamka kukuja. Tureherei wa meri, wa ngiri, wa matano. Kũrĩ andũ matũma. Na nĩ akũhurĩirwo iratũ nĩ wega tuwapigie makofi. Ni thank you maitũ. Thank you very much. To support ciana. Mai ona makene moke kanitha mwerũ. Tondũ nĩ wega mpigie akina cũcũ makofi, mpigie akina guka makofi na akina mam na dadi wametuletea merutĩire. Thank you mũno. Mwathani amũrathime. Mokĩte biũ. Thank you mũno. Asante sana. Mutungatĩri igawa nake ona marĩa nene no akũmarutĩra no cia marĩ thande hĩndĩ ĩmwe. Tuwapigie makofi watoto. Mkikataa kupiga makofi nitawapiga fine. Thank you. No tugere haha tutikahinganĩrĩrie. Arĩa mwena ũyũ no tũcokere mwena ũyũ. Thank you very much. Mũrathimwo. Ngai mũrathimi. Wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi
yagukenereruka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Jabezu aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabezu akĩrĩra rathimo rĩngĩ na ũnjererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩaka yakwa ndathimĩra ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenereruka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩano gĩkeno ihana ta irĩma itienyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya rathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenereruka Ngai mũrathimi rathimagĩra ũrĩa ũkwenda rathimo rĩngĩ ndathimĩra ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenereruka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi warĩ mwana wa kĩndũ ilĩra tũcia ngoro yakwa nĩcikahotire tiga wanjaragĩrio kanjeraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ wĩnga wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩ. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtũhe tũgũre ndirica. Mũndũ wa Wanjikũ ithe wa Mũngai njege tondũ nĩ wega kuga ũguo ndanoka na nĩ mwĩcande nĩ ndamũgwetire ngĩhoya haha ndiamwĩrire andehere kĩndũ na akiuga nĩ egũka na ngari. Thengiũ Wanjaũ, thengiũ mũno. Mbeca ciake ciuma thimũ-inĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 8 thaa ĩmwe na ndagĩka cigana 8 na njĩra tondũ ena thĩna wa kũgũrũ ndegũka no nĩ atũma mbeca ciake ciringi 500 ũguo mũtikaige atĩ Benson nĩ erĩte Njegũke nĩ arehire. Wakĩmere andũ arĩa mena taithi mũrũgame, wakĩmere akĩhoya nĩ ũndũ wa indo ici ahoya arĩa mena taithi na mbeca cia mwako. Tusimame.
nĩ wega mwathani nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Thank you Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana ihana ta irathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na rĩu Ngai mwega tondũ nĩ mekwenda nyũmba njega harĩa marĩhoyagĩra, harĩa marĩtaragĩrwo na harĩa mwathani marĩkagĩrwo magongona mega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩciria ũguo mecirĩtie. Nĩ thank you Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩaheanwo mũthenya ũyũ wa ciana. Nĩ tũkwenda Ngai ithe witũ tuĩke wa gũcitheria na gũcirathima. Gĩthondeka ndirica Ngai ithe witũ tũtikanaigue heho. Na mũno makĩria twage heho ya mĩtũrĩre itũ na ngoro citũ. Thank you Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa aciari arĩa matambũrũkia guoko na nĩgetha monanie ũrĩa mendete ciana. Na rĩu baba mwega ona tũgĩthiaga na mbere nĩ ũtũrathimĩte mwathani rĩrĩa tumagarĩte tũgathiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Ũgatuĩka wa gũtũhe indo Ngai ithe witũ o nyingĩ mana ciyũirwo nĩ kĩrathimo. Na rĩu baba mwega gĩcunjĩ kĩa 10 tũkaiga mwena-inĩ o ta ũrĩa twathĩte. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ Ngai ithe witũ rathima ndungata ciaku. Monekagĩre mwathani rĩrĩa rĩothe makahoya baba ũkamaigua. Rĩrĩa rĩothe makaringaringa ũkamahingũrĩra mĩrango. Rĩrĩa rĩothe magagwĩta ũkametĩka na ũmĩkĩre maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ kũrĩ ingĩ Ngai ithe witũ cigĩtwo kando na inamba haca mwathani ĩnyitĩtwo nĩ andũ aku atheru. Na rĩu igĩthiĩ wĩra-inĩ wa mwaka ũcio baba na nĩgetha tũgĩe na ihoero rĩega ma twahoya marathimwo nĩwe na matongoragio nĩwe maũndũ-inĩ mao mothe. Ũrĩa magakĩbanga Jehova na gĩcunjĩ kĩa 90 ũgatuĩka wa kũhinga. Rĩu baba tũkwenda gũcineana na kũrĩ we ũcitherie igĩthiĩ wĩra-inĩ waku wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kuona mothe tũrĩa muoya hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩte haha ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro twagũkaĩirwo gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkora wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota Kwaya nĩ mũgũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũrute mũhothi. Jesu agacoka agĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra o hanini andũ maikarĩte twerwo tũrarũgama nĩgetha tũheane mũhothi tũine rwĩmbo rũu tũkĩheanaga mũhothi witũ nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Arĩa maikarĩte ndĩrona andũ maikarĩte thĩ nja na gũkũ thĩinĩ kũrĩ o makĩrĩ thĩ twĩtĩkĩre tũrũgame tũkĩina rwĩmbo rũu. rĩrĩa Jesu agacoka agĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera manjata o ta yake
tuhoe. Our dear Heavenly Father, we come before you this morning, this afternoon. We say there's no one like you. We give you all the glory, we give you all the honor. The people who have removed all your offering as it goes to your work, Father, may you cover it with your blood of Jesus, Father. As we construct our church, Father, guide it, protect it with your blood. In the name of Jesus Christ, we pray and believe. Gayado haya inyue de nara ika newe mwega ne ya gado ide murio ona ro. Thank you. Totigo ikara thi tukuina ibungo icio igiri cia rwimbo ruu nigetha tuigue kiugo kia Mwathani. Akongania amatware gwake aria ega na theru aria nakura magathera ta njata ota yake noguo maga twana tũtũ mwendete mũkũri inyuĩ mwĩmanage make magathera ta njata ota yakiwa noguo magathakara manage make. Rekei tuhoe. Mwathani witũ we hinya wothe nĩ ndenda tũigue rĩĩtwa rĩaku Mwathani, reke Mwathani tũiguĩre tha, reke tũigue rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Amen. Ithomo ritũ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Mariko 10 kwambĩrĩria ifungo rĩa 16 nginya kamweri ga 16. Ningĩ andũ makĩmũtwarĩra twana atĩ atũhutie, nao arutwo makĩmwĩta, nake arutwo makĩmwĩta. Nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, mũtige gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matahire tũguo. Ngũmwarĩra atĩ na mũndũ o wothe ũtamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kana ngayota ũguo. Na ũndũ akĩmwĩra, agĩcoka agĩtũigĩrĩra moko-inĩ make, agĩtũrathima agĩtũigĩrĩra moko. Kiugo kĩratũthomithia atĩrĩrĩ, Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, rekei ciana ciake ciũke kũrĩ niĩ, mũtige gũtũgiria, nake ũthamaki wa Ngai nĩ ũgũka kũrĩ niĩ. Ngai nĩendete ciana ciake ciothe. Ngai nĩendete ciana ciake ciothe, amu ũthamaki wake wa Ngai, ũthamaki wake nĩ ũgũtũũra mũno. Ngai agĩtũigĩrĩra moko, Ngai akiuga atĩrĩ, rekei ciana ciake ciũke kũrĩ niĩ. Ngai akĩrakara. Ngai akĩrakara, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ, rekei ciana ciake ciũke kũrĩ niĩ. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Mwathani witũ wĩnye hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ,
nĩ twoka mbere yaku nĩ twaigua rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũrehe andũ aya aku, nĩ gũthikĩrĩria rũigũ rwaku Mwathani. Rekei andũ manyite rũkũ rwaku Mwathani. Nĩ koguo atĩrĩ nĩ makũmũthomithia andũ atĩrĩ. Rekei tũhoere andũ arĩa me mathukuru-inĩ na marĩa mendete arĩa angĩ. Nĩ rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ, amen. Nĩ twahunjĩrio na nĩ twaigua tũreke ciana cithi kũrĩ Ngai tondũ ũthamaki wa Ngai ũhana ta ciana icio. Na rĩu nĩ tũkũ welcome Cha Benson atwĩre kaũndũ kanini. Sorry, nĩ kũrũgama thutha wa mahunjio. Kũrĩ andũ maraiga bahasha cia gũthiĩ na bishop, iria cia bishop matinoka na matinekĩra hae gĩcunjĩ gĩa 10 twĩtĩkĩre ũkiuma ũkĩneane haha vestry. Tondũ twathomerwo ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa kũrehe we wĩnayo kanayo nĩ kwamũkĩrwo haha vestry-inĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Mũteigua kĩhunjio kĩu ũrĩa gĩkĩa hinya. Rekei twana twĩke atĩa na mũtige gwĩka atĩa gũtũgiria. Ti gwĩ Teacher Benson, mũtige gũtũgiria gũthiĩ kwĩ Mwathani. Na Ngai amũrathime. Nĩ ũrĩa ngũtongoragia njĩtagwo Eda Wanjirũ wa Kang'ethe, nake Kang'ethe nĩ wa mũrĩmi na nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Na Lerida Rachel nĩ ekũrĩkia na mahoya. Amen. Ndĩna matũinũka tũrĩ andũ arathime na twĩyoneire ũrĩa ciana citũ cingĩka. Bwana asifiwe. Nĩ ciana ndathime na twĩna nĩ makinyũkia ikinya rĩmwe mbere na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mageka wega gũkĩra ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa mũno. Thank you nĩ gũtũhe kanya ga gũikara magũrũ-inĩ maku Ngai. Jehova Ngai, na twarĩa kuma metha-inĩ yaku. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtũgĩria na nĩ twakwambararia mũno. Rĩu mĩaraho ĩno Jehova twerekereria moko-inĩ maku na nĩgetha tũtongorio nĩwe, tũrĩithio nĩwe mathaa maya mangĩ ma mũthenya matigarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa othe mekwĩrutĩire matiga maũndũ mao mothe mathĩkĩra kiugo gĩaku na moka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, twahoya rĩu Ngai me인ũkĩre na kĩrathimo. Arĩa arwaru mainũke mahonetio nĩwe, arĩa ngoro ciao cikũinamĩte Jehova Ngai cinamũrwo nĩwe, mongererwo hinya nĩwe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tũkĩambĩrĩria wiki ĩno Jehova twerekereria moko-inĩ maku, twahoya kũrĩithio, kũmenyererwo na kũgitĩrwo nĩwe. Mawĩra maitũ marotuĩka marathime nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai, arĩa andĩke wĩra maroyonera umithio na maroyegwatĩra kĩrathimo mũthenya ũyũ na makwĩyonere wiki ĩno yothe. Arĩa marĩ mabiacara-inĩ Jehova Ngai ũromatũmanĩra kuma mĩena na yumaga huho wiki ĩno yothe Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa arĩmi Mwathani marĩ na ng'ombe marĩ na mahiũ ũromaririkana, ũromarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Naguo bũrũri witũ ũroririkanwo nĩwe Ngai, ũrotũhe mbura na mbura ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thank you tondũ Mwathani nĩ tũgwetereire na tũtinogete no tũgũthiĩ na mbere na gũgweterera
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bũrũri witũ ũroikario nĩwe na ũrorathimwo nĩwe. Kenyans andũ marũma Mwathani marotuĩka a gũkwĩyonera, na bũrũri witũ nĩ ũbatarĩte mbura. Tũririkane Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia na nĩ twagũtũũgĩria. Rĩu ciana citũ nacio ikiuma haha irotuĩka ndathime nĩwe, marogwatĩra kĩrathimo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa makũrutĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Na ithuĩ ithuothe wiki ĩno tũrokwĩyonera Mwathani, tũrorathimwo na tũrotongorio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Kwaya nĩ mũgũtũhe rwĩmbo rwa kuma. Tũrũgame na igũrũ. Nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ. Nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake. Tũre nake na ndikonaga mũgwati. Tũre nake ndikarage moko-inĩ make. Nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ. Mĩthenya yothe njĩra nĩ theri ingĩtwaranaga na Jesũ. Tũre nake na ndikonaga mũgwati. Tũre nake ndikarage moko-inĩ make. Ndingĩtigĩra na ndingĩmaka